Kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja cigũka, arutani a rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ thĩinĩ wa University ya Nairobi maya kuiga miro thi, angĩkorwo mateta mao megiĩ marĩhi ma njoherera matikũrũmbũiyo nĩ thirikari, mũgomo ũrĩa ũkũhanĩka rĩrĩ bũrũri ũrang'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mamwe ma mateta marĩa marenda makorwo makĩrorwo nĩ kwehutio kwa marĩhi mamwe ma aruti a wĩra university-inĩ ĩno, makiuga atĩ thukuru-inĩ ingĩ marĩhi maya nĩ makoragwo ho, gũkũ makĩorotereria kara kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thukuru-inĩ ũyũ Professor Stephen Kiama, makiuga atĩ nĩwe ũcũngĩrĩirie ndũgamano ĩno. Our new Vice Chancellor know that the University of Nairobi College of Health Sciences houses the best brains. He can go to the public, speaking to the world about an issue that was investigated and concluded. What does he expect the world now to do? WASU demands that Professor Kiama resigns forthwith from being the Vice Chancellor of University of Nairobi. Oho marateta atĩ matikoretwo makĩheo indo cia kũmagitĩra kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, o rĩrĩa arigitani matanyihĩre 10 matoretio nĩ mũrimũ ũyũ. Hawana hakikisho kwamba tukipoteza hata mmoja wao kutakuwa na malipo. Na pia hakuna vifaa kinga zile tunaita PPEs. Kwa hiyo bila ya haya kutekelezwa, basi kutakuwa na mgomo, na itakayoathirika ni huduma za afya katika hospitali ya Kenyatta National Hospital. Mwena-inĩ wa arigitani arĩa marutaga wĩra thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta maugĩte atĩ marĩtwa marĩa mandĩkĩtwo nĩ arigitani arĩa makuire tene na mamwe ma arĩa angĩ matirĩ ithabu-inĩ rĩa arigitani arĩa magĩrĩire gũkorwo ithabu-inĩ. The list contains doctors who died a long time ago. Some already left services, while excluding those who are currently in active service. While the academic staff respect Kenyatta National Hospital as an important partner in the training of doctors, we consider it unlawful and mischievous for our employer, the University of Nairobi, to stop payment based on unverified list from Kenyatta National Hospital. Only surnames of doctors have been listed. Personal numbers or any official identifiers of the doctors have not been given. Some names have been listed simultaneously as having offered services as well as not having offered services. Doctors whose services do not necessarily require going to wards, such as pathologists, have been excluded. Mukana ũyũ wa mũgomo ũkĩte rĩrĩ mĩkana ĩngĩ 5 ĩheanĩtwo nĩ arigitani thĩinĩ wa kaunti itiganĩte, makiuga atĩ kũrĩ na ngirimiti maiguanĩire na thirikari mwaka-inĩ wa 2017 ciĩgiĩ nyongerera ya mĩcara, no citirĩ ciarutithio wĩra. Rĩu mwĩhoko gĩtigara atĩ thirikari nĩ kũrũmbũiya mateta mao. Ngĩribotera Kameme TV, Jitangwa Jerry wa Wambui.